ni atikaga wa guthondekera andu ake njira haria honekaga hatakiri na njira kogwo wihoke rucini rwa umuthi ritwa riake ritheru ritwa riake riega reke turinire na turiambararie. Karibuni sana thainya riu ina dakika 21. Asante sana 989 tutwatwarana wega kuria gwa 22989 tuma message guhe mushusho wa Facebook live gakimenyithio ni murata witu wa digital witagwo Gordon agakijira uko tuko sawa ona kuria YouTube Inooro FM ni praise and worship. Teacher Beatrice, yes, atagitwira umuthi how are you? ni kwega ni ndiracokeria Ngai ngatho muno ni undu wa muthenya uyu wa umuthi. Yes, kuri na andu aingi manatuthikiriria na he handu turari na Josephat ira na mundu aratura ni aratuthikiririe. Yes, another day na aratuika very encouraged ni kiugo Josephat ashite giki encourage mundu wari handu haritu muno ona rucini rwa umuthi. Ni njui kwina mundu aratuthikiriria na ni aragerera handu haritu muno tondu mathina mathino ni makinyagira andu gukuja na ni aragerera maundu maritu na ni aratuthikiriria muthenya wa umuthi. Ndenda kumu encourage ndimwire kau no ga season niguo na nigekuhituka. Herbo nyina aruitagwo kau no ga season na nigekuhituka. Nima season iyo imuremereire, season iyo imurituheire, season iyo iramuriria maithori make ni megucenjia na matuike maithori ma gikeno niguo tondu Ngai eho na Ngai ni aramuigua na Ngai ni aiguite kiriro giake na ni akumucokeria mahoya make. Amen, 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 amen. Turirikanagia tukerwo ona anyoni citiikaga atia itihandaga no gaida ciagagira gia kuria niguo kau karwimbo kaga season ri verse iyo ya mwisho niguo yuga very true. Tarora nyoni cia riera-ini itihandaga na itigethaga no Ngai niwe uciroraga ndacitiganagĩria githe we ndukĩrĩ wa mwanya muno hona gũkĩra nyoni tiga kũmaka na gwĩtanga. Kau noga season itu ni muthi thimu itu ya praise and worship ni tutigakue ngoro noga season Juthu fwedio ni ario nyina twike kobo Misiri ni aruka ni kuhitoka gutire thino koragwo permanent Inooro FM shesheni yako we. Inooro FM shesheni yako na rũthiomi rwaku. O muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya ni muno ukeyuragia kae warumirwo ni mathina kuingiha merimu mathire na rumena ciatwikire irio ciaku ndugakue ngoro kiu ni kimera na nigikuhituka noga season na nigikuhituka mari oragerera ni season na nigikuhituka tiga gukua ngoro tiga guthengora nikuhituka gutire thino koragwo permanent nikuhituka Tarora nyoni cia riera-ini itihandaga na itigethaga no Ngai niwe uciroraga ndacitiganagĩria githe we ndũkĩrĩ wa bata mũno na gũkĩra nyoni tiga kũmaka na gwĩtanga mothe tigĩra Ngai kau noga season na nĩgĩkũhĩtũka marĩ ũragerera nĩ season na nĩgĩkũhĩtũka tiga gũkua ngoro tiga gũthethũka nĩkũhĩtũka gũtirĩ thĩna koragwo permanent nĩkũhĩtũka kau noga season na nĩgĩkũhĩtũka
thank you enema kaunoga season nano oge kuhetuka rwimbo rwega Teacher Beatrice rwa kumiriria muthikiriria witu uria uritwo ni hinya muthenya wa umuthi maybe ni ndwari muthikiriria thaa ici ari thiini wa mathire financial What's up? Madakwira majo John ni mucogothi. John ni mucogothi. Die kana Teacher ni rani last ball gemaka muno wa maka makire muno ndaigwa teti last ball Tiani nuona kadaria. nitokoe What have I done? mahedi ogomagereria muthikiriria witu rucini ruru no John ndangireka ane boro rwake ando inete ati we niwe mwihoko kwanyu Nginya mwenye nawe nduri na mwihoko roro rondo gakwe ngoro akauga ati we niwe mwihoko kwanyu na onawe nduri naguo onawe nduri naguo mundu ucio ku encourage gacoka hau no wega kurikia version nigetha muthikiriria ndagatukanirwo njugaga we uhangite muno ni kwaga wira ndugakue ngoro tondu ona ungikorwo we niwe mwihoko kwanyu na we mwenyewe wethikiriria biu ndui mundu ndehenagia uraigua piu nduri na mwihoko iga mwihoko waku he Ngai ni njui kuna ni eguguteithia na dakare koshonoke ndangireka dakare koshae he cannot amen mwageithio ni Sir John wa Sir Mukorogo John wa Elementaita Eliud Madhu Joseph Washera Magaston Bogo Gashaja Morris Nganga John Ngumi wa Korea kia Matheri Saimo wa Molo aikari othe a Molo geithikai ona heka undu ingenda gukigweta tu ate kindu giothe kiria gikoragwo kiri na mihomu ni wega kiarahuke na kigoce Ngai ithuĩ nĩ tũragoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ gũkũ studio citũ cia Inoro na kũrĩ team itũ nayo iranyitanĩra na kanitha wa ACK Kanjo kũrĩa Gĩcũgũ county ya Kirinyaga kũrĩa tũkinyitĩtwo ageni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji amemerekia aitũ DJ Mark George ekuo ona mũthikĩrĩria witũ ngĩhota gũkorwo gĩkinyia mũciĩ ũyũ karibu sana reke tũnyitanĩre na team ya Inoro FM team ya kanitha wa ACK Kanjo Gĩcũgũ county ya Kirinyaga ũmũthĩ nĩ thaa cigana thaa 4:30 nĩ kanitha nĩ wambĩrĩirie wewe Ngai monendema na gutire Ngai onge tawe wewe Ngai monendema na gutire Ngai onge tawe wewe Ngai monendema tawe wewe Ngai monenema na gotire Ngai onge tawe wendo mbirwo wewe okuo nebayanaga lili wangu wendo mbirwo wewe okuo lili waku ndugayanaga Ngai wewe Ngai monenema na gutire Ngai onge tawe wewe Ngai monenema na gutire Ngai onge tawe njĩra ciaku cithoine ũguũrage yo arĩa wendete njĩra ciaku cithoine Ngai ũguũragĩria o arĩa wendete
wendete wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe ngai monene oh, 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 oh. Nyolenya oinainagia ire mashode dongegereka gotire ondo ukuremaga wewe monene gotire onge tawe wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe Morogosho na kwambarale kwenye heri ngai wedo waku ngai ne moingema warutire morogwa ngwere okehonokia ogedhurangai okenyamura dorengo goshaga wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe wewa kwambaralia wewa kwenyelia muno ngai enda kwenyelia ya kwambaralia muno wendo mbiro wewale okuwa riri waku dogaya naga jira shaku shidho inengai uguragelia oalia wendete wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe namakangai ambaralio muno gotire tawe monene tawe wewe ngai monene ma nagotire ngai onge tawe wewe ngai haleluya monene ma nagotire ngai onge tawe oronene wewe ngai
onenema nagotire Ngai onge tawe Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Hey Shama, Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe. Shama doga tutiga Jehovah Shama, Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Hey Shama, Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Hey Shama, Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Dareweroine orota gai, jagete mwehoko goro ni hinya. Hey, kegokaira, okeigwa kerero, okedudorera. Maweroine, hey hey, idale weroine, orota gai, jagite mwehoko, goro nihinya. Hey, kego kaera, okeigwa kerero, okedudorera, idi maweroine, we Shama, Shama. Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Shama, Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. wewe Shama, Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Jehovah Shama, Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. hey, doga tutiga, Doga tutiga. hanaidwe. Donge torekereria, Shama, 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 Shama. Ona mwakine kou nĩ ũkoragwo na rungu rwa iria onako nĩ ũrĩ. Hey, gũtirĩ irima ũtangĩkinyĩra rĩrĩa ũrahonokia arĩa wendete. Hey, ona mwakine kou nĩ ũkoragwo na rungu rwa iria onako nĩ ũrĩ. Hey, gũtirĩ irima ũtangĩkinyĩra rĩrĩa ũrahonokia arĩa wendete. Shama, Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Shama, Shama, Jehovah Shama, Jehovah Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Hey, Shama, Shama, Jehovah Shama, Shama ore hanaidwe, Shama doga tutiga. Jehovah Shama, Shama,
we Jehova Shama, Shama uri haha na ithuĩ, Shama ndũgatũtiga. Shama, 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 we Jehova Shama, Shama uri haha na ithuĩ, Shama ndũgatũtiga. Shama, we Jehova Shama, Shama uri haha na ithuĩ, Shama ndũgatũtiga. Jehova Shama, Shama, we Jehova Shama, Shama uri haha na ithuĩ, Shama ndũgatũtiga. Shama, we Jehova Shama, Shama uri haha na ithuĩ, Shama ndũgatũtiga. Niene gwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu niho njikaga wega ukanyenda hingo ciothe. Niene gwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe tondu niho njikaga wega ukanyenda hingo ciothe. Inoro FM, shesheni yako. Oh, yene gwenda irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo niwe waheire, niwe ungiragia kwe ũngĩthengia hinya waku ndingĩtinda gatha kamwe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Amen, amen, amen. Thaithano ya tigaria ndagĩka 14. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩma nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Thank you so much. Na ngakorwo na register ya arĩa me thĩinĩ wa praise and worship mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona Grace Katiku, Joan Shikigwa, Rachel Jenga, Baba Jao wa Heho Shopping Center, Suwa Kuriako Mũnyina wa Brian, Panuel Wainaina wa Geshika Fio Cowgirl. Ayothe nĩ arĩa maragĩtũthikĩrĩria maratwĩrorera na maratũgeithia. Mũndũ gwĩtwo Lea wa Kari, thank you so much. Rachel Jenga, salimika sana.
Joyce Kim Waweru fundi wa thitima Amazon The Chosen Roja Wanyama akoragwo kuria Karatina ona Waweru fundi geithia rilimbacha muno Sakaraja wa Kairo kuria mwena wa Roiro Gishuru wa Raini. Thank you so much. Helen Magnesius Jogu wa Trench Coats ona Meredi Roshini rwa Kirathimo tutwaranite wega ikerekarito ria bererere goko ni praise and worship goko ni kogosha kwa bararia ritwa ria Ngai kuga ni magai umetutendea mema ni magai nituonete wega waku Ngai na no tugwetereire mwathani tutakunoga no tugwetereire Ngai tutakugia na nganja kana atia jamba wa makutano no maiko Jogu wa kuria kibere gwikirinyaga geithika muno makiria ndokereke tha ici twambe tukihutie ndeto ci haha ndeto njega cihutanitie no horo mwega wigie we go let's go Inoro shesheni hakuhe nawe ni gutire mundu uthuraga gukorwo ukioya ngari ni tuge ni uroya ta taxi uguo uhoro wigie security uhoro wigie mundu uragukua mundu uragukuira mwana waku mundu uragutwarira mwana waku cukuru hihi ni mundu wina wigiririki ni ndereba mwega ni ndereba urumagirira mawatho barabara-ini ni ndereba ugutigirira ati ni wakinya nginya kuria urathie utungata uria arakuheri ni utungata uhana atia nikio agikwira ona agigukwira indo ciaku ni mundu mwihokeku ati indo ciaku ni cigukinya o wega indo ciaku ni cigukinya kuria cire urenda ikinye nucio gutwaraga wira-ini nucio gutwaraga kiwanja-ini kia ndege nucio gugukuaga mathaa-ini motuku wacererwo kiumira wira kana ugithio na mihango-ini yaku kuru gikorwo githie taru ni weekend andu ni magukorwo magithie kundu kuingi nucio gukuaga ke turakurehera kindu kiega gigwitwo Wigo ni njira njega njira thorime njira njihokeku ya ukui na matereva aitu mena uigiririki munene na undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thavari ciao na Wigo ni wega ungikinjuria kiuria nani Wigo gukorwo nayo atia kana gwigwatira Wigo atia no kuoya thimu yaku muthikiriria uigira kuria Play Store uigira App Store kana utume kiugo Wigo kuri namba ya 20425 ni ugukorwo na app ino thiini wa thimu yaku na ni urikuagwo hindi ciothe na ucamba reke twarie oringi tuge ni Wigo let's go Inoro FM shesheni yaku we ni Sunday njega ni urakimenya memerekia aitu amwe makiri kuria muci mwega wa Kirinyaga ni praise kwanyu wetu Kirinyaga John kwanyu wetu Josephat kwanyu wetu Kirinyaga yes bitoni kuria Kirinyaga especially mwena wa Kirugoya yes no ni join ni guko gwitagwo ACK Kanjo yes yeshugo Kanjo ni ukuwe kuni tikuwe good kuni Kirinyaga East yes kuni kuwa turi umuthi no wega ugu ni joy andu amwe no ciori yes nimegucamania na amemeriki aria hihi maiguaga makererire kumona niguo na makigoshe hamwe taru Benjamin wa Ngari ekuo ona muhia wa Maina ekuo yes Jeff Kuria ona Jeffrey no agere kuo ndagika 2-3 tondu wira hwaini kwina karwimbo mukurino na kamode ndakire kuo ona wakarindi ndekuo yes ona murata witu muthoni wa Ngojiri ukoragwo kura production re na gita wa Mero ni mumuwe etike mutaramu no muthi nikio Gordon ikarite haria tondu ari kou ona Ref ona Johnson Mureithi wa Kirinyaga mwena ucio kogo tugakirwa muthikiriria uria ukiri mwena wa Gishugu na no uhote gwikinyia thiini wa kanitha uyu karibu sana na rutha ithano ya tigario ndagika kenda tu ketuthi na mbere na kugosha watheru reketuthi na mbere na kwambararia ritwa riake adukariganirwo kuingira kwa rembesha maisha twaragia horo wigi *272*1# tugaga wahihinya *272*1# thiini wa thimu yaku gutire na marehi muthikiriria witu no ni ukuhota kuihotanira mbeca ni ukuhota gukorwo kiamukirwo hotani kiumia kieru hotani mweru hihi muthikiriria witu ni urakimenya betting ende ciothe ukiingira kuo gathakaga na wigiririki na ni wega ukorwo kinyetie miaka 18 *272*1#. Rebo rogo titu ni mundu gwitwa Amos kumwena wa Gishugu nyageithike
Ningukwinira rwimbo fafa ukenjigwe rumete muthithu wa ngoro thiini ndire kindu kingi kiega gya gukurera amukira igongona ria ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na nĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ndatũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ na niĩ rĩu nĩngũkenera ũtheri ũcio waku amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa waringithanirie mwana wakuendete muno na ndũrũme ya igongona nĩonoke ũgĩthurĩra mehia makwa ruo na mĩnyamaro noguo nyone mweke mũciĩ wa igũrũ ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenye kũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa ona mũciari wakwa ndangĩetĩkĩrire kũndutĩra muoyo wa mwana ũngĩ wendo waku nĩ mũnene ndũmenye kũrĩa ũtariĩ amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa nĩngũnyara rũtonga na indo cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia matereirie ndacaririe ũteithio-inĩ na ndiateithĩkire ndakaĩra baba kĩnyamarũra ngũria muoyo wa mũndũ ngĩkĩrĩhwo nakĩ ona indo ciothe ciothe itingĩigana wecigũrago indo iria ciandĩke thogora amũria muoyo ngiuma mbeca cigana nĩngũnyara rũtonga na indo cia gũthira tondũ rĩrĩa mehia matĩrĩirie ndacaririe ũteithio indo-inĩ na ndiateithĩkire ndakaĩra baba kĩnyamarũra ngũria muoyo wa mũndũ ngĩkĩrĩhwo nakĩ ona indo ciothe ciothe itingĩigana mbeca igũrago indo iria nyandĩke thogora ngũria muoyo ngiuma mbeca cigana Inoro FM, shesheni yaku we. Hinda kinya waku na wanyamũkĩra nĩũkahe ngarama yonokio wakwa
basha ndukandalera maria ndumite wike tondu nduranyenderia uhonokio angi mahete thire ni manondoraga no ningukena tenduna ndoraga na ngona no wega tondu ingekore hanake amukira igongona ria ngoro yakwa angi mahete thire ni manondagira no ningukena tenduna ndoraga na ngona no wega tondu ingekore hanake amukira igongona ria ngoro yakwa Mushi watu ginotada Negunyara rotonga Indoshia godira Tondolerea meya materiye Dasharirio taidu doine Nandia teide kire Dakaera fafa kenya marora Goria moyo wa mudo Gekere wonake One indoshiode Shadeiti geigana Besha igurago idoirea Nyandeke dogora Amukire igongona ria ngoro yakwa Besha igurago idoirea Nyandeke dogora Amukire igongona ria ngoro yakwa Ya imwega Amukira igongona ria ngoro yakwa Amukira igongona ria ngoro yakwa mundu gugikorwo na kindu giothe gikoragwo kiri thino besha ciothe utonga wothe no ndakiri na muoyo mundu ucio ri ungimuigaha indo cia thi ni ithiraga indo cia thi ni cieheraga no kiugo kia Ngai ni gituraga muoyo tene na tene koguo rucini rwa umuthi muthikiriria we uraina no kera Ngai ni mawe ni we unjikitie ho Ngai arokurathima Ngai arogwika wega we uratuthikiriria rucini ruru we urainira Ngai ngoro yaku ikenete Ngai arogwika wega Cancelo non-stop thank you so much John Ngumi asante sana Peter Gashosho wa Korea Kigumo Geithika na Laban Jega wa Mawingo na ya othe ni aria me Korea mwena wa Inoro FM live na Patrick Mwangi ena nyukie gitoga wa Mojuga thank you so much na ni drona murata wito gwitonga nga wajero ara kidorogwa gakijuria wajero ni urona ni thaa cigana akimwira ni drona riu ni thaa ithano cia rucini reke tuthomerwo matemo ma mohoro ni tugucokereria ikereka ria keri mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rucini thaa ithano cia rucini ngumenyithie mamwe ma maria turi namo ngero cia unyitani migwate na njuragano ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria thirikari-inĩ ĩno ya gatano rungu rwa ũtongoria wa President William Ruto na kĩyo kĩa wathani mwaka-inĩ wa 2022 Ruto nĩeranĩire kũnina ngero icio kwa imana ĩndĩ rĩu kĩranĩro kĩu kĩhanĩte o ta iria aheanaga itahingaga mwaka mũthiru nĩguo ngero icio ciehĩrĩirie mũno makũmi ma mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z makĩũragwo na arĩa angĩ makĩnyitwo mĩgwate. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. For the avoidance of doubt and without any fear of contradiction, there shall never be again extrajudicial killings,
or political assassinations. Mbere na nginyagia thikũ nini thutha wa gũcagũrwo ta president gũkũ bũrũri-inĩ, ti rĩmwe na ti merĩ President William Ruto anaiguĩka kwĩhĩta atĩ rungu rwa wathani wake gũtigakorwo na ũhoro wa ũnyitani mĩgwate ona kana njũragano kumana na mwena wa gĩũteti ũrĩa mũndũ anyitaga mbaru. There shall never be another occasion where we have bodies of Kenyans in River Yala. It will never happen again, not under my watch. Idi kuma ingire wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 2022 kwa jio hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya andũ ethĩ ya rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ wa 2024 nginyagia ũmũthĩ ũyũ ciĩko cia ũnyitani mĩgwate na nginyagia njũragano ithiĩte na mbere na kuoneka bũrũri-inĩ. Kwa ica ikuhĩ arĩ gũthagathagio kũhũrwo nginyagia kũragwo kwa mwarimũ na mwandĩki wa nenda-inĩ Albert Ojwang. Tutingĩkorwo twarĩrĩria ũhoro wa bũrũri tũgoka kũragwo na thirikari ĩrĩ ho na nĩo ithuĩ tũmarĩhaga maize na manyina ma ciana icio ta nyina Ojwang na ithe wa Ojwang gũtirĩ mũthenya Ojwang akamauma na njĩra ona ngeheo ceno yothe Kenya ng'ima agũtũra etereire mwana wake onaga mwana akamuhanania na mwana ũngĩ. Tũtirĩ safe gũkorwo ũrĩ safe nĩ bũrũri-inĩ waku kuga ũrĩa hakiri ciaku na meciria maku marĩ ndũgĩikara na thayũ ũkĩmenya no ũragwo ũguo bwa. No hihi na wataaramu wa kĩwatho marauga atĩa? Article 33 ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa freedom of speech na Article 37 ĩkari ũhoro wa right to assembly or freedom to assembly ya mũndũ wothe ũngĩkorwo ataiganĩire Kenya. Koguo nyambe njuge ũngĩrora bũrũri ũyũ tondũ mĩrũrũngano yakĩambĩrĩirie mwaka mũthiru na andũ aya ethĩ andũ Gen Z marĩ na ũndũ maroiga. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Honge cia IPOA na wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ DPP nĩ ciorotetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ gũcaria kĩhoto kĩa njũragano iria ikuruhanagio na maobitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Macira ma ngero icio makoretwo magĩkururia honge icio cierĩ ikĩgwatia gũtabania ũthuthuria ũtakinyaga mũthia na kĩama kĩa mokiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK kĩendekithĩtie gũkerekwo mahinda marĩa ũthuthuria wa ngero icio bataire gũtabanio nĩguo kũhĩka macira macio. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo mũtaratara wa macira wa Kenya nĩ worotetwo gwĩkururia gũthikĩrĩria macira macio nĩ ũndũ wa ũnyihu wa acirithania. Mwandĩki witũ Thaũri wa Mbogo nĩ aramũrĩka ndeto ĩno na kinyi. Andũ a bamĩrĩ arĩa endwa ao mekorete magĩte mĩoyo yao kumana na kũragwo nĩ maabitha a borithi makoretwo magĩcakaya kũimwo kĩhoto kuona macira maya makoretwo magĩkururia na njĩra nene na makoya ihinda iraihu. Kwa mũhiano njũragano ya Baby Samantha Pedo ũrĩa oragirwo thutha wa kũrathwo nĩ maabitha a borithi mwaka wa 2017 hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Gĩthumo mathomeirwo thitango mweri mũhĩtũku thutha thitango ici gũkorwo igĩtĩrio mahinda kwa mahinda mũtugo ũrĩa ũkoretwo ũgĩtongio ũregani nĩ mawakiri. However, once again from the part of the Director of Public Prosecution, they sought to adjourn the plea taking and rather unconventionally also amend the charges. We vehemently opposed that application for either amendment of the charges or adjournment. Rũhonge rwa gũthuthuria mĩgendere ya maabitha a borithi IPOA rũkĩoneka arĩ kĩhingo kuona rũkoretwo rũgĩkururia harĩ gũtabania ũthuthuria wa ciĩko ta ici. Kĩama kĩa mawakiri LSK gĩkiuga no nginyagia IPOA hamwe na rũhonge rwa thitango cia mũingĩ rwa DPP kũhekaga gũthitanga maabitha arĩa aregenyũki kuona no ciĩko nini ikinyĩtio igoti-inĩ na iria ciakinyio macira magekururia Faith Odhiambo ni president wa LSK. All upon investigation of all those officers that were involved, colleagues who are found culpable must be held accountable. IPOA should move in immediately. For reasons not disclosed by the authority, nearly a year later, only 6 of the investigations have been completed and escalated to the Office of the Director of Public Prosecutions and or the courts. Edona kuhana ũguo mũtaratara wa macira wa Kenya ukionekana ariguo mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria kĩhoto ũyũ nĩ wakiri Alexander Mũcangi. Na maitho-inĩ ma mũingĩ nĩ kuoneka ta macira maya mataratwarithio ihenya, no kũringana na system ya Kenya ĩrĩa nĩ adversarial ũkoraga atĩ macira nĩ maingĩ na atui a cira nĩ anini, so ũgakora no nginya o Mũkenya aheo kahinda gake kana aheo nafasi ya gũthikĩrĩrio nĩgetha jaji ahote gũtua itua rĩake. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Thaũri
wa bogo. Thaa ithano iraitukia ndagika ithathatũ nĩ ngũhũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM o muthenya tukiraga gwethera andu aitu uboco wa o muthenya ni family ni mawira ni biashara nigetha tuhote gukorwo tugikinyanira iroto citu na muturire wagire. Iniwe ati Equity Bank nirakuhe insurance ya gari yaku, biashara, mugunda ona personal accident cover. Kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithio o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye ciegie bank assurance kuma kuria kwa Equity Bank. Aikaria gakoe ginya gikoe gatito o ginya gitito o tene moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro muge ni mutare. Inoro aikaria Naivasha na matura maria marigiceirie ni muramenyithia tu wabici ya Inoro Naivasha town iria yoikaine ta Ragia Communications ni thamire nyumba-ini ya Park View gorofa ya thi kurigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na ni uguteithika. Kuhoro makiria hura thimu 0722826280 waranirie na Njuguna kana 0711778600 waranirie na Wambui. Inyuothe muri anyiti ogeni muci uyu wotuginotana. Inoro muci wotuginotana. Thaburi 150 muhari wa ithathatũ. Kindu giothe kiri mihumu ni kigoce Jehova. Gocai Jehova. Na nikio Inoro FM kiumia tariki 22 mweri uyu tukanyitanira na shirika a kanitha wa ACK Kanjoge Shogo kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitĩtwo ũgeni ni Vika Maiko Githĩnji. Guko tukagoca nginya mĩthwĩre gendare. Ni ugekinya tuthathaie Ngai witũ tũrĩ hamwe no cemanie na memerekia a Inoro FM na otukanirio rwĩmbo mwaki ni DJ Mark George. Ni kiumia gĩkĩ tariki 22 mweri uyu kanitha-ini wa ACK Kanjoge Shogo kaunti ya Kirinyaga kuria tunyitĩtwo ũgeni ni Vika Maiko Githĩnji. Ni ugekinyia tugoce twĩ hamwe. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Thank you. Tugacokereria ikereka ritu ria keri riri thaa ithano riu ina ndagika cigana ticha? Ina dakika 10. 11:10 am. Thank you so much John Waka Hidman, Taita Zirongo, Korea Githurai 45, Mutua, asante sana, pamoja sana Brenda Njue, ona Jackie Maisha, asante sana, kama wama speaker, ona okere mitambo-ini Korea Inoro FM Facebook Live, John Ngumi, geithania mwena wa Githumu muno makeria mwatha Bob wa Makoboki, ona Babanja wa Heho Shopping Center Mzee Mwangi Njogo Waisha Gashiro, geithika Tiunda, muthuri wetagwo Mwagika Flora wikore mwena wa Mobatha, ya kurathime na gwike wega. Ikereka riri rito ria keri ni kuhonokia besha cito na gutigirira ati ni twahota gukorwo tukigura indo na bei bacirire. Waigira Korea gwa Citizen Duka nigetha uhote kwigurira indo ciaku wega kugerera Quickmart. Urabatara tu kwa thimu yaku na kuhihinya namba ya *487*5# *487*5# na ushagure hampa iria urenda kana ushagura indo iria urenda kugura Korea gwa Citizen Duka. Ririkana warikia gukorwo gicagura he kodi guka thimu-ini no kigire indo ciaku supermarket ya Quickmart iria e hakuhi nawe. Turauga ni kuhonokia bia shito and Citizen Duka, home of discounts.
riu ni ugwikira turato tu twarafa urute high heels twa cenjia gia ni twa cenjia gia ni ma yes ona muthikiriria witu ni twa cenjia gia. Thank you so much Joramboro Kagwe Aidhania Mushe wa Lare Kimotho Lefty, good morning, na engineer Mark Adams, asante sana. Shesheni hakuwe nawe Nekapako kwa mokoine mokomega mamwadani majitete komeneria mokomega mamwadani mokomega mamwadani demokoine mokomega majitete komeneria mokomega mamwadani mokomega mamwadani demokoine mokomega manyitete komeneria mokomega mamwadani. Rwimbo rukinyire Tata Rosa haria Corporation kana nyina wa Magua. Karibu sana to the show. Manyitete gagea hinya datiroka digowaga terereka garogama mena hinya wakodira mokomega mamwadani demokoine mokomega manyitete gomerelia mokomega mamwadani mokomega mamwadani demokoine mokomega manyitete gomerelia mokomega mamwadani. Andå akarato geithäkai mono Daudiero ashagore mbohema odo matatu augireka bamokoine mamwadani metanyige mokomega mamwadani demokoine mokomega manyitete gomerelia mokomega mamwadani mokomega mamwadani demokoine mokomega manyitete gomerelia mokomega mamwadani. Mokomega mamwadani demokoine mokomega manyitete gomerelia mokomega mamwadani mokomega mamwadani demokoine mokomega manyitete gomerelia mokomega mamwadani. Kama wakarugo geitheka muno
manyitete ngomereria moko mega moko mega mamwanani ende mokoine moko mega manyitete ngomereria moko mega moko mega mamwanani ende mokoine moko mega manyitete ngomereria moko mega mamwadhani. Moko mega mamwadhani de moko ine moko mega manyitete ngomereria moko mega mamwadhani moko mega mamwadhani de moko ine moko mega manyitete ngomereria moko mega mamwadhani. Idua Koine, salimika sana. PK1 Soul, karibu sana to the show. tarareriri nawega gĩgatuĩka gĩa kwendeka wengeni mũthamaki wa riri owe ũrĩ hinya na njamba karao ũhumbaga kĩndũ gĩtarareriri nawega gĩgatuĩka gĩa kwendeka mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũreninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũreninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Mũthamaki Daudi harĩ o kamwana kanini atũraga gĩthaka-inĩ akĩrĩithia ũkĩmũhumba riri waku we Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli. Daudi harĩ o kamwana kanini atũraga gĩthaka-inĩ akĩrĩithia ũkĩmũhumba riri waku we Jehova ũkĩmũtua mũnene wa Isiraeli. Mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũreninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũreninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ.
Ngai wakwa nĩndagũthaitha na irathimo ciaku ũtũmbĩriri twehererie ikuũ ciana twagũthaitha ũtũhumbe riri waku we Mwathani tũrathime Ngai wakwa ndagũthaitha na irathimo ciaku ũtũmbĩriri twehererie ikuũ ciana twagũthaitha riri waku we Jehova mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Totana ejigwithe ruo nĩ penina hiũhana rwagiria maithori ndagũthaitha njaũra kĩeha gĩkĩ njugithia ngemi ngũkaya itiganie otahana nejigwithe ruo nĩ penina hiũhana rwagiria maithori maya njaũra kĩeha na ũnjugithie ngemi mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Mũthamaki wa riri we ũrĩ hinya na njambakara ũhumbaga kĩndũ gĩtararĩ riri na wega gĩgatuĩka gĩa kwendeka we Ngai mũthamaki wa riri we ũrĩ hinya na njambakara ũhumbaga kĩndũ gĩtararĩ riri na wega gĩgatuĩka gĩa kwendeka mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra mũthamaki wa riri no tũrĩcemania na no ũrĩninĩra mathĩna makwa thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Noro FM ceceni yawe.
Asante sana heroshiro wakwa ni ruthaka gukira umuthi muthe tugire turaheana mwihoko biu nginya mundu utari ye kumenya no nginya akugia mwihoko kia hinya hii lazima apate. Asante sana Simon Mushai wa Molo, thank you so much. Negatho nduro wa Njogu ekuria Kiruguya murata wito gwetwo mwarimu Kimiti wa Mureu ekiria ine mathioya Mugristi original, asante sana. Michael Njogu wa Kibere gwekiria Nyaga Mwatha Bob wa Makobo Kijaba wa Makutano Roshini Rwega Tida Thayo Sunday ya kirathimo onae wa Gaitha wa Dukaine pamoja sana Dedan wa Mekongi Tabi Jerry Tuwasha iwa Marigiti na Jora Mboro, asante. Praise and worship ikera karitori ya Kere Lydia Charles Sareti ya rumweru wa Mudogo eto Magi N George Josto rumweru wa Hezedengo. Thank you muno Esther Karaja, asante sana. Wage Shikavio Nancy's onaewe mitabo ine na Lea Wakari na Steve Touch na idhano re unadage kamirogo ere na inyanya doga keriganirwa kuhinya *272 *1# ndukariganirwo kwa yathimo yaku muthikiriria na gutire marehi ona mariko marabatarikana nigetha uhihinya *272 *1# uigira kuria kwa rembesha. Reke tukunyitirira na shiringi 20 reke tukunyitirira na shiringi 50 girigana rimwe 500 milioni 1 milioni 1 na nuthu milioni 3 kuma kwa rembesha maisha. Ni kiumia kieru, uhotani ni mweru, ahotani ni eru. Reke otaranirio hamwe na ahotani ya kiumia giki *272 *1# na ndukariganirwo gari ĩrĩa ĩgũkuaga, gari ĩrĩa ĩgũkuagĩra twana twaku tũgĩthiĩ cukuru, gari ĩrĩa ĩgũkuaga ũgĩthiĩ wĩra, gari ĩrĩa ĩgũkuaga ũgĩthiĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege, gari ĩrĩa ĩgũkuaga rĩrĩa wagĩcererwo mathaa-inĩ ma ũtukũ kana rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wa mĩhang'o yaku rĩ. Hihi nĩ gari ũramenya ũhoro wĩgiĩ, kana nĩ thũrimĩtwo wega, kana ndereba nĩ mwĩhokeku, kana ndereba nĩ athomeire ũkui wega. Tũrakũrehera Wigo kũrĩa tũragĩkwĩra kũrĩa kwa Wigo maũndũ mothe makoragwo marĩ mabacĩrĩre wega. Ndereba aitũ nĩ ndereba mathomeire ũkui, nĩ ndereba mena itĩo ciao, nĩ ndereba mathũrimĩtwo wega, nĩ ndereba mena wĩhokeku, ona nginyagia harĩ customers indo ciao macikuaga na wĩhokeku mũingĩ mũno. Na ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo. Download Wigo thimũ-inĩ yaku, ingĩra kwa Play Store, ingĩra kwa App Store, tũma kiugo Wigo WEEGO kũrĩ namba ya 20425 ũgĩkuo ũgakuagwo wĩna ũcamba, ũgĩkuo ũgakuagwo ũtarĩ na nganja atĩ kũrĩa ũrathiĩ, kũrĩ mwana waku arathiĩ, kũrĩa mwana waku akuĩirwo akuwetwo na kirathi kia iguru muno makiria na agikinya kuo agukinya o wega. Igira kuria kwa Wigo, let's go. Ni thaa 5 riu na nuthu mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushi watu ginotana. Inoro Muge Mutare. Thank you. Reke tugicokererie tuma breaking nini nitukurite muthikiriria kuria kwa Inoro FM live ni akwata gukorwa gitwirorera na ndie kana atiche wina ngeithi ndina ngeithi nyingi muno mweno wakwa wa Facebook ya Teacher Beatrice nimegukinyite tene akina Esther the Rasta girl ekuo muno ona mundu gwitwo Baba Njau ni egukinyite yes nindiramona mekuonania ingi ngona nginya mundu gwitwo Ruth Karani ekuo Roja Wanyama Zipora Mwangi Kama wa Speaker MC Gicho Gishos John Ngome na Catherine Njogona memwena kwa wa Teacher Beatrice Facebook page. Asanteni sana. Ni mwageithio ni mundu gwita MC Kaparo Senior agetia rumwe rwa shikoro itagwo Shiko Alice Ishoki. Mwageithio ni gita wa Tarbo Martin Heri wa Kiregero ya mugeithia team ya Praise and Worship geithikai ucio ni Mirikuma Elbagon Nyaga wa GSU Karati na arauga emitaboine agetia rumwe Goma ni arauga atia Nyaga reke turore message ino yaku wega
nigetha ndigaithome uria gutari Kanyire kuma muthuru wa thoko ni akugeithia Lilian Bacha wa Zimmerman mwarimu kuma Gathigani akugeithia teacher Beatrice ona John na Josephat Kanyoro wati Boro wa Joroge mtetezi akurakia Mutugo ona Philip wa Jogo emura mkore mwena wa Mau Summit amesalimika sana na hivi kuma goko studio shita toka kegeithia timu yothe ya kore mwena iria ekoria ACK Kanjo mwena wa Gicigo county ya Kirinyaga toka kimageithia toka merani gatho ni undu wa gutunyitirira na gutu represent mushushio ona shirika kanitha ucio toka merani asante sana ona Vika ora tunyitete ogeni Michael Githiji God bless you. God bless you so much. Thank you so much. Ni aria manyitanire na ithuĩ kũrĩa kwa John Praise Waweru Facebook. Ndona mundu gwitwo kama wa maspika, mundu gwitwo John Ngumi, mundu gwitwo Simon wa Kigosho. Thank you so much Mary Double M, mundu gwitwo Wagoa Passenger, ndakuona Steve wa Moro, ndakuona mundu gwitwo Jmo wa Kihome. God bless you so much. Waithira Joroge, mundu gwitwo Evantika Atalantika, na mundu gwitwo guka itu on na muthuri ucio ninde mutite muno etagwo ithe wa Dogo makore Juja Farm kana ritwa riake halisi ni Amos Chege Waweru. Magaithike muno mena my dad James Waweru Chege. Mbarikiwe sana and thank you for giving that support. Yes. Nimedete Inoro by the way. Mono. Asanteni sana. Yeah. Josephat. Oh yes. Na ni kule mwana wa Josephat Masharia kwa Ibrahim mwana wa Facebook. Ni Dona Rogers Wanyama, Magaston Bogo, Kagenyi Marimari, John Ngumi, Dona Lispa Njoroge, Miriam Wanja, ndamwona mudoreto munene Murasta. Ke thomia suna ni kuri muthuri etagwo murimi wa taxi ekuria Kirugoya. Murimi ucio ni my big brother. Mena Mr Alex Mwai. Marajira ni marara thimu muno murimi aranjira ati nderu ciago ni ciragomanire riu ndara kirora kona little brother wake ri akano arakigimara nkamugeithie muno ngamwira gutura ndimatite muno me my seniors niguo asanteni muithira wa generation rake emitambo-ini cingiraga kumugeithia no arehe thina muno no arakarei muno asante sana Lilian Bacha wa Zimmerman mwarimu waku Magathigani twageithika ona we Kanyoro wa Timboroa no tuguthie na mbere na guthoma ndumiriri cianyu toni kuma Gitongu Murang'a Ngai akurathime ugetia rwimbo rwa Sami Nene mwageithio kuma kura muthuru wa thoko ni mundu gwitwo Kanyiri. Asante. Thank you Kanyiri. Tisho sietu no tugucithaka tugicoka uguo ni tuguthaka nyimbo ta igire cia worship no tutiguthaka ciothe ni undu wa ni ndo kuri request sietu na ni sietu to last time. Yes sieni tuko tugicithaka niguo okay sawa mawikoma kuengai ne mangegagia muno jira ciaku cia uthingu nawihoke kumuinge unjikago magegania na ndundi hagionake derirerio gugutukia anane nawe wengaima hidamothe nungunigwo nienjoe weithoa kwa murumu rowe nienjothereirie ndakunengera ngoro eno ta igongo na itheru na nowe nienjetereire gaturume kangai wengaima hidamothe nungunigwo nienjoe weithoa kwa murumu nowe nienjotheirie ndakunengera ngoro eno ta igongo na itheru na nowe nienjetereire gaturume kangai ndire ndona ondigete kano gionenie unjikago
wite ingĩkwĩgio kanjoera na ũkariganĩrwo nderirerio gugutukia na nane nawe wingai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ngakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wingai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai taraga meya mothe marĩa ndehĩtie tene guoyaga unjoere na maveo kanjohera ugathambia niĩ ngathera getikirikaliwe nderirerio gugutukia anane Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai Kwarĩ mũndũ ũmwe bũrũri-inĩ wa Parisha rĩtwa rĩa mũndũ ũcio etagwo Moridekai Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua thamaki ũndũ
Jesũ arĩ thamithio bũrũri ũcio wa ũgeni arĩ Mũyahudi atahĩtwo Jerusalemu Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Dobare othe akamata Dobare akamore Geithĩkai mũno na mbere ya kahoro Salimikeni sana Atũire kĩhingo-inĩ ya nyũmba ya mũthamaki akĩhithũria hitho mũthamaki akĩenda kũragwo Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Nĩarĩ na thũ ĩmwe rĩtwa rĩayo nĩ Hamani yarĩ ndĩe mũno hakuhĩ ta mũthamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki hĩndĩ ĩmwe ũcio Hamani akenda kũragithia mũndũ ũcio nake Moridekai Ngai akĩmũhonokia Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Hamani nĩ akĩte handũ gwake hakũmũitĩra Ngai akĩgarũrania Hamani agĩitĩrwo ho Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia akamaruta rũkũngũ-inĩ akamatua athamaki we mũrũ na mwarĩ kĩũria gĩkĩ ta wĩũrie we nĩ wĩnyihagia
nĩguo Ngai agũtũgĩrie. Jehova, Jehova nĩ atũgagĩria arĩa othe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua athamaki. Jehova, Jehova nĩ atũgagĩria menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamatua athamaki. Francis wa Korea Peponi Homes, salimika sana. Nĩgũkanya mbugererio na ndũyũĩtarĩ ono, gĩkeno gĩtarĩ kĩono kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikainwo ta mbura ĩkinwo nĩ nĩmĩ ciothe, Jesũ akĩiyĩra kanitha mũthenya ũcio wa kĩama. Kĩmũnei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, Kĩmũnei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka wana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩrore. Ire Kĩmũnei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, Kĩmũnei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka wana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire. Araika makahuha coro mamutunge mũhiki, barabara cia thahabu cikaihũra kenwa theru, kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe. Atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Kĩmũnei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, Kĩmũnei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka wana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩrore. Ire Kĩmũnei ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, Kĩmũnei ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ. Gũtirĩ kuono na gũtikono ũthaka wana ta ũyũ, Jesũ akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire. Inoro Mugi nĩ Mũtare.
hallelujah. Ariothe mathekereire ndatwa itua kwenda Jesu makagĩa na itua ndanene mũno gwakinyanĩra ũrĩa nabi marathĩte igũrũ rĩa mũico wa thĩ ũrĩa theru makarĩhwo amegwatĩre igũrũ kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩrore kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Shesheni hakuhĩ na hallelujah yeah ikimone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno cia thĩ gũtirĩ kuonwo na gũtikonwo ũthaka ũhana ta ũyũ Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire Jesu akĩiyĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire. Thank you rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ mũtigaire Anastasia Karaja kĩmwonei Jesu. Thank you Nyoro wa Lincoln we tuned maiko wa gatheti we kũrĩa Gakindo Shiro wa Kirinyaga ugetia rwĩmbo thegio Gairwa Isaac Kahora nĩ turona Kanyoro wa Tiboroa Ngai akũrathime onawe Daniel Kife ugakiuga we tuned we kũrĩa Oman nĩ wakena team ya Praise and Worship ukauga marĩ igũrũ biũ thegio Anderson Maina we kũrĩa mwena wa Juja Florence Kahithe onake nĩ mũndũ mũkenu Sherix Santos na Maumata meme mitambo-inĩ Florence Kahithe Joy mamake Anjeri onake mitambo-inĩ Chris Kinyanjui asanti sana aya nĩ amwe aria maigirite kũrĩa Inoro FM live maratwĩrorera live barikiweni sana munene Joseph nitwakuona Githĩnji Njũgũna wa St Monica Catholic Church Gĩtegera onawe Githĩnji akoragwo kũrĩa Fourway Gĩtegera rauga gũtikĩrĩ na ũru kwao nĩ arathime tũtwacei wa marigiti ũmũthĩ mũciĩ mũthaka wa Gĩthũrai tũgĩthiĩ kũrĩa Eldoret tũgacemania na Watheka Simon asante sana Gĩthua-koine wa Kamacharia Johnson Wanjiko nake ethĩka arauga tuned na nĩtwageithĩka mũno Ruth Karani wĩ kũrĩa
gati gaine kama tuned. Asante sana. We uthite na mbere na gutwirorera, urathi na mbere na gututhikiriria. Ngai witu akurathime. Johnson Wajiko kiumia kieru kirathime hariwe onae munene mwene ukauga mwene we tuned. Murata witagwo Mato wa Kikuyu kuria Gatune, ona watheka Simon Evantika Arantika goko Facebook maretware majina ni zile deadly zile za majenzi manze uni wa mirini orimwe mukandekagira ndagithoma uru kana ndakehetia tu ukandekera. Thank you so much. Nitwakuona mzee Mwangi Njego ona orakiuga ndukiri na uru. God bless you. Korea kwa 22989 no ndagika igiri tu nigetha tukigira mathaa ma miaraho kuga tugukorwo riu tukigira ikereka ritu ria gatatu. Ani tunacokeria Ngai ngatho ni atwaranite na ithuĩ gatwarana na tabarĩra ya muthenya wa umuthi. Johnson Wajiko Ndakas kuhana atia mithamo wa ndudu wikagumo Kirinyaga geithika. Ona we murata witu kuma kuria Ndunyu ya Chege etagwo Kamau Ndairi na uru. Mauta ajira ritwa riake ndirithome Mauta. Mato wa Kikuyu ona kerakiuga muikari wa mwena ucio geithike rwimbo rumwe rwa Grace Mwai ni rukurathima ngoro yake. Panuel Wainaina ekure mucii wa Kirere ona kendakiri na uru. Na mbere ya turugitie ithaa ndukireke tugikuririkania atiriri no uhote kuhonokia ciringi yaku, no uhote kuhonokia bia ciaku, no uhote gukorwo ugika shopping na bei bashirire na bei huthu na bei njega kuria gwa Quickmart. Waingira kuria gwa Citizen Duka nigetha uhote gukorwo ukishagura kiria urenda na we ku mucii wa discount ukuamukira wega ta wega. Tondu tugaga atiriri haria ukuhota kuhonokeria ciringi yaku ri ni wega ungigithie ho na ni wega ungikihugura mucii ucio. Tariu oya thimu yaku uhihinya star 487 *5 hash. Wahihinya star 487 *5 hash. Ni ndiona amurato gwitwo John Niguareka arahihinya star 487 *5 hash nigetha akorwo akigira kuria gwa Citizen Duka acagure kiria arenda kugurira family, acagure shopping iria arenda gukorwo akigura ya kiumia giki na ni agutumirwo code. Ni ugukijira John watumirwo code nigetha agicagure Quickmart iria iri hakuhi nake. Ona emuthikiriria witu share kuria gwa Citizen Duka kuria tugaga ni home of discounts. Ni mucii wa kuhota gukorwo ukiamukira discounts na ukagura indo ciaku na thogora mubashirire. Tumenyithio mathaa ni Inoro FM na kuria rembesha maisha star 272 *1 hash star 272 *1 na gutire marihi kuigira kwa rembesha maisha. Mathaa Vione Inoro FM twihaha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro mĩaraho. Tha thita cia mĩaraho ngumenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ahũri biacara kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ moigĩte mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩhotometie biacara ciao na njĩra nene. Marĩa gũtikoragwo na agũri ũndũ ũrĩa macũngagĩrĩria hathara ya indo ciao gũthũka na makĩria indo cia mĩgũnda-inĩ, indo ta mboga. Na rĩrĩa gũtanyĩtwo mĩrũrũngano mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩũkĩte, onjoria acio nĩ morĩtie borithi makagacĩrithia ũgitĩri nĩguo mahote kũhingũra biacara ciao ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mandi aratarĩria. Gũkũ mbeũ njĩthĩ ĩgĩthiĩ na mbere na gũtabania mĩrũrũngano guothe bũrũri-inĩ ĩkĩhinyĩrĩria ihooto cia mũndũ gũthingatwo mũno makĩria nĩ ũndũ wa njũragano iria ikoretwo ikĩoneka gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ ka afitha a borithi na raia. Ahũri biacara kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ nao aingĩ ao maroiga mĩrũrũngano ĩno ĩtũmĩte biacara ciao igathiĩ thĩ mũno makĩria mũthenya ũrĩa ĩgũtabanio. Turacera nginya thoko-inĩ ya Marigiti ĩrĩa nĩ thoko ĩrĩa mũno makĩria yendagio irio cia kũrĩa oro hamwe na nguo. Haha turatũngana na Boniface akiuga hĩndĩ ĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ĩgũtabanio biacara ĩkoragwo thĩ tondũ ona andũ matiumĩraga. Maandamano lazima yatu affect kwa sababu ukiangalia tuko mjini na mjini watu wakisikia kuna maandamano hapo mjini ndo nini
watu ku affected sana. Ya si kama kule mtaani, kila mtaani kuanza na shida. So unajua shida ya maandamano ya sahi, watu wanaanza kwa amani, lakini baadaye kunakuwa na furugu nini, watu wanataka kuiba, unaona. Sasa inabidi ufunge biashara yako. Boniface aroiga hindi iria kwina mirurungano omoimagira tu kororo ria guguikara matari na mwihoko ati nimekuona kanyamu. Unafungua unaangalia tu venye hali iko, ukiona hali imekuwa mbaya inabidi tu ufunge biashara yako uende. Oho Boniface arathi na mbere na kuga ati iguru ria mirurungano ino kumarehera hathara ona andu matire na mbeca mihuko. Watu wanani kama kitambo, unaona. Maisha ni magumu, kila mtu analia bana. Kila mtu analia ya. Kinya manini kuma hahe Boniface turatongana na Wairimu uria nake wendagia irio cia kuria thiini wa thoko ino, nake akiuga thengia mirurungano ino gutafanio na kurehe hathara biashara yake aroiga ni thiete thi titatene. Alenda ubuka ni makora tugato mimi ya twana Kenya. Tuwatie dagido cia ogoro kukai. Urauga atia. Daisi kageria woero no okuna kira utari wona. Oho Wairimu niongereire kuga ati wira uyu kwa ihinda riri withi na ndungiringithanio na hau gabere, kuona ati na hau miaka ya thutha ona kuria no mariaga wega. Ide dwareaga kuko. Daisi ona mu wakira ukinya ngiri. Na ide ni profit para wete dido ciothe. Ndio wona Miario ya ahuri biashara aya yukite guku gugitafanio mirurungano ingi minene muthenya wa gatatu kuria ni guthingiriria ihoto cia umundu guthingatwo na guku mbeu njithi igithagathaga kumira bara muthenya wa gatatu. Kiuria kinene ahuri biashara aya mareyuria muthenya ucio makainuka na kimihuko yao. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Mombatha, nie njitagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho Francis Mandi. Akenya no marathingatwo mahe kahinda thirikari-inĩ ya gatano kũmatungatĩra handũ-inĩ ha kũmĩtũngia ũregani mũnene. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya maĩ Fantas Kimotho orĩtie mũingĩ kũrũnga thirikari na njĩra ya kũheana mendekithia ma tabarĩra iria mangĩenda ikinyanĩrio matũũra-inĩ mao. Arĩtie arĩ Kajiado ya rũgongo agĩthũrima waki wa barabara ya kilomita 4 mwena wa Kangawa ĩrĩa ĩrakwo nĩ mwene kandarathi kuma bũrũri-inĩ wa China. Nĩ ũrĩa makoretwo matebangĩte makorwo thĩinĩ wa gĩkundi. Twamera mangĩenda kũnina thirikari, the best way nĩ mageform through gĩkundi, wakaona na leaders, then leaders acio maoka makona atongoria. Niĩ ndĩ ũmwe wa atongoria a Kajiado arĩa mahetwo wĩra nĩ His Excellency the President. Ũcio nĩguo wĩra ũmwe wakwa, na nĩkĩo mũthĩ tũka twanyitana na leadership ao na matwĩra mathĩna mao mothe, especially mo mabara, na rĩrĩa mahire mathĩna mau nĩ ndahotire kũhũrĩra the President na ngĩmwĩra challenge atũ nacio gũkũ, na akĩhũrĩra andũ a CRBC akĩmera ũcio mahete thĩinĩ wa CSR marute wĩra na niĩ na leadership ya gũkũ tuone ũrĩa tũngĩteithia wananchi, nĩguo wananchi matige complain atĩ material cirarutwo kwao na matirona benefit. Na kahinda gatarĩ kanene andũ nĩ makuonja kuona fruits cia mũtongoria witũ wa bũrũri, tondũ bara ĩyo nĩ kwanjia gwakwo. He bata mũnene mũno andũ kũhe thirikari kahinda, na mũno nĩ he bata mũno andũ matwarane na thirikari thĩinĩ wa mĩbango yao. O toguo leadership aya marokie maranyonire within a week nĩ njũkĩte ground. Koguo he bata andũ handũ wa complain rĩ macarie atongoria moke mamere mathĩna mao, marĩ mũkũigia mathĩna mao rĩ hĩndĩ no mathiĩ makom. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 5 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM wenda gĩtharĩ kĩega, mũcamo mwega, Roycom Choose Mix nĩyo dawa yaku, ĩthondeketwo na indo cia gwĩkĩra mwĩrĩ hinya na irio ciaku ikagĩa na thubu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Hello Boniface, your car insurance is due today. I just paid my towing fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Busy ko slow, invoices bado hata hazijalipwa.
Ndaisotaje? Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Ruiru. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Weda githari kiega, mushamu mwega, Roycom Choose Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thufu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Asante sana, tugashokereria ni idhaa ria gatatu riri thaa thita na ndagika inyanya. Habari yako, habari gani? Uratuthikiriria wi mwena uriko, uratwirorera wi mwena uriko, uragosha mwathani muri nao na ikio kuhe SMS ya 22989 utwandikira ndumiriri nguhi nikio turakuririkania uigire kuria YouTube Inoro FM, uigire kuria Facebook Inoro FM live, utige ndumiriri mwena ucio na nitugukena kana atia murata witu wi haha witagwo Panuel wa Kirere na Ben wa Korea Nyahururu na muratoge witu hawa Korea turi molo ni ageithika muno gita wa Tarbo salimika sana roshine tuma na ihinda riega mathaa macio meri rutoigira mathaa maya mami araho ikere karere rimwe niturakimenya nitugukorwo na ihinda riega niturahoya Ngai etikire kigosho gitu muthenya uyu tondu reke muthikiriria twetikaniria ati tigane Ngai gukorwo atwaranite na ithue na kureka tukinya ha tukinyete nima tutingionete muthenya wa umuthi nima tutingire na ugima mwega wa mwiri uria turakenerera nima tutingire na kiria gya kunywa na gya kuria ono hoti wa kuria na wa kunywa umete hariwe ti kawaida. No Sunday imwe tu nigetha tutirihe June, no Sunday imwe tu ya mwei 29 mamenya gwo diko shithiete muno no diko inyanya tushokere tuigire mweri wa July, mweri wa tukiuga ni mweri wa ke Josphat hau no henanirie mugira njara mweri wa mugwanja hau wa first no yange tuteithia good no na tishani oi siria kwina heho auge ni prophecy ni gukugia heho ni mweri ra tugaga atiriri tukugura burana majaketi kwa uingi na ngima kwa makihura mboco githa kiinda-ini giki mareha uri marahura mboco tha icera mahetwo kimera tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kirathimo. Dave kuma kure mwena wa Mwaruga tuned ona Joy Emo Batha na mamake kuma Gatanga ni twageithio muno ni ngotho kuma kure Nyambari arauga ndari na uru ona birthday ya Kanyeri ni ya umuthi. Happy birthday kuri Kanyeri anaragi othe marage celebrate na marakungwira muthenya wao wa guciarwo. Iturona Maiko wa gatheti ni atuthikireirie ni aratwirorera na atumia ake atatu ona Shiro wa Makuyu ndari na uru na Nyoro wa Lincolns ni amugeithia nigetha tuthie na mbere na request shuma nyingi muno ni turacokia ngatho ni undu wa request ici ona Rwajia Ndungu Mukayo ziko mingi sana request cia nyumuthikiriria witu Ngai akorathime ni undu wa undu uyu na ni tukwenda guikuririkania o tukigoshaga watheru tukigoshaga ritwa ria Ngai ndukariganirwo kwa ya thimu yaku na kuhinya *272*1# wahota kwihotanira bia kwa rembesha wahota kuinuka na bia kwa rembesha ndungimenya muthenya waku
kuo gikinya ndungimenya kirathimo giaku gigukinya thaa cigana gia kuma kware mbeca kogo ni wega kugeragia na ni wega kuingagira kuo na ni wega kuririkana gutire marihi na gutire na mbeca ugukorwo ugitio ni wahinya namba ya *272*1# no gweterera wihotanire mbeca kuma kuria kware mbeca maisha na kuria mucie wa we go let's go tugakuririkania kuu ni kuo muthikiriria witu urahota gukorwo ugikuo urahota gukorwo gicemania na ndereba mena ukinyaniru ndereba maramenya ni atia mareka ndereba mathomeire ukui na njira nene muno ndereba marina itio ciao ndereba ehokeku maundu-ini utiramakania ureta ngari ya we go let's go thaa cigana tondu ndereba aitu matiri uhoro wigie gukorwo matari akwihokeka ni andu ehokeku bio. Asante sana thegi muno Tony kuma kuria South Gariama urauga ni uragituthikiriria. Asante sana kuria mwena wa Lanet etagwo ndagitari ndakiri na oru ona ma Ignatius Helen ona Kafoshi Uba ni atugeithia muthenya wa umuthi kure mwena wa Kayole. Karibuni sana thaa thita na dakika 13 tukwa General Washiko Alice tugwetetio ketweke tu request kidogo turuhutie kiasi tondu naici tuko tuthondekete nyingi tuko twetetio behind the scenes. Yes riu koguo reke tuhutie ici twaigua thaa ici tuhutie rwa Grace Mwai Magi N Itiogu. Yes Washiko Alice Grace Mwai wetio ni Anita Grace Mwai wetio ni mundu gwitwo Anita. Thank kuri mundu witagwo Mwaura anajira ngithie nganga Wajiroge. Yes thank you. Moyo wakwa uhetanagwo naguo nĩ mĩrũthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhuruko gĩa kũmũkĩra ndumeria mĩrũthi tũnua na rĩngoro ekene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga njaũra icokirere nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri na ũngĩkona ũru mbere ndakũhoyo kaitha njaũra icokirere nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa na rĩnyone ũtheri na ũngĩkona ũru mbere ndakũhoyo kaitha. Jakubu agiana na mũraika ũkinya rũcinĩ ũgũrũ gwake gũgĩthenyũka ndaigana gũtiganĩria akĩmwĩra ndireka ũthiĩ ũtandathimĩte akĩmũria rĩtwa rĩake tondũ agianire na Ngai na andũ akĩatana ihoya rĩakwa kĩrathimo gĩaku nĩamu kĩrathimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte kigarure maũndũ ukĩndua mũrathime nĩamu kĩrathimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte ihoya rĩakwa kĩrathimo gĩaku nĩamu kĩrathimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte kigarure maũndũ ukĩndua mũrathime nĩamu kĩrathimo gĩaku Ngai wakwa nĩkĩnjiganĩte. Erikana arauta igogona nĩaheaga Penina na akahe ciana ciake o mũndũ rũiga rwake no hana amũheaga rũiga rũmwe tu hana agĩkenera mũno hana akaremwo nĩ kũrĩa nĩguo mũririkane ũmũhe kaĩ ihoya rĩakwa kĩrathimo gĩaku
nyamukira thimo gĩaku Ngai wakwa nĩ kĩnjiganĩte kĩgarũre maũndũ ũkĩndua mũrathime nyamukira thimo gĩaku Ngai wakwa nĩ kĩnjiganĩte ihoya rĩakwa kĩrathimo gĩaku nyamukira thimo gĩaku Ngai wakwa nĩ kĩnjiganĩte kĩgarũre maũndũ ũkĩndua mũrathime nyamukira thimo gĩaku Ngai wakwa nĩ kĩnjiganĩte Yakubu agiana na mũraika ũkinya rũcinĩ kũgũrũ gwake gũgĩthenyũka ndaigana gũtiganĩria akĩmwĩra ndireka ũthiĩ ũtandathimĩte akĩmũria rĩtwa rĩake akĩmũhe rĩtwa rĩngĩ tondũ agianire na Ngai na andũ akĩhotana ihoya rĩakwa kĩrathimo gĩaku nyamukĩra thimo gĩaku Ngai wakwa nĩ kĩnjiganĩte kĩgarũre maũndũ ũkĩndue mũrathime nyamukĩra thimo gĩaku Ngai wakwa nĩ kĩnjiganĩte ihoya rĩakwa kĩrathimo gĩaku nyamukĩra thimo gĩaku Ngai wakwa nĩ kĩnjiganĩte kĩgarũre maũndũ ũkĩndue mũrathime nyamukĩra thimo gĩaku Ngai wakwa nĩ kĩnjiganĩte Itiwe woigire ndũkandiga no gĩcoko kiuga ndũkandirika ona andũ othe mangĩtuĩka nĩ maheni we ndũhana mũndũ ndũhenanagia na ningĩ ũrĩa woiga nĩ ũhingagia na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku na ningĩ ũgũtũũra wĩ mwĩhokeku gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe mũciĩ watu binotana wĩhĩndĩ ndonaga ta wandigire ona ndanaigua tayo ũtanyendete nĩkuona wĩra ũyũ wa Ngai ndutaga njiguirwo nĩ wendo ta ũrĩ wa tũhũ no kiugo kiugaga nĩ ũrĩhaga rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie baba rũmĩrĩra kiugo gĩaku kĩhingie gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe hakĩrĩ ũguo no ngũgweterera no ngũthiĩ na mbere na gũgũtungata no harĩ na ihoya ngũkũhoya baba ndũkareke njeterere mũno Yohana rua ongirie maithori oi ndũkareke njeterere mũno gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndingĩenda gũtũũra na gatha kamwe ndũkareke njeterere mũno Ngai
ndukareke njeterere muno yuhanarwa uthengerie giconoko ukanarwa ungirie maithori ndakareria muturire wakwa Ngai ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno woi ndukareke njeterere yuhanarwa uthengerie giconoko ukanarwa ungirie maithori baba ndakareria muturire wakwa Ngai ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno gitumi kia nyende kuona muthenya ungi ni kumenya tewe ndukandiga unginjira umuthi ni wanogio nenie ingenda guturo na gatha kamwe ingenda guturo na gatha kamwe ndukareke njeterere muno Ngai hana ni ahoire ihoya tariri na Ngai akimucerera akimuthengeria giconoko Santi sana thathitana dakika 23 tukauga motugi ma Jehova ni motureinagira tene na tene utugi wake ni wa mende na mende na tugire thimu ito mothe ni tutigakue ngoro thengi muno Ndishoku Masubukia mwikari wa Mwekigeithika murata wa Makobo Kigeithika murata wa Mausamit Korea na Ikuru Geithika onawe Anigema wa Karati na asanti sana Ruth Karani ni atugeithia Paulo Mwangi Muhia ni atugeithia ekoria mwena wa USA Guru wa mama andå a USA geithikai inyuothe må rä ingä tondå mathomete andå aingä biå na John ndiraigua å kiuga nä wamå kä ra ngeithi ona ndamba nginya ndamba ndarigwo kaimå-yaine na Paulo Mwangi Muhia na ngeithie må thuri wĩtagwo Fausto ageithio muno nĩ mũrata witũ twendete wĩtagwo George Best thank you na Vini mũrĩithi wa Korea Ebu nĩ amũgeithia ona ndauma haha rĩ ndĩrĩthio US woma haha rĩu thaa ici na ndege ya thaa cigana nĩ ngũbanga ndabanga andũ a US geithikai safe travel andũ a mũciĩ na UK na Qatar ti US we UK gũtirĩ we ũrĩa wa Slow etagwo Gĩtonga gĩkĩ tũraria ũhoro wa US gũkĩrĩa UK na Qatar okay inyuĩ others geithĩkai matu wa Kikuyu nĩ atũgeithia tugeithĩke mũno na nĩ twagĩtũma ngeithi makĩria Korea kanitha-inĩ wa ACK Kanjo Korea Gĩcũgũ kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ kũrĩa tũrĩte Inoro FM ũmũthĩ nĩkuo tũragoca na tũrambararia rĩtwa rĩa Ngai tũkĩnyitanagĩra na acirika a kanitha ũyũ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Vika Maiko Gĩthĩnji memerĩkĩtwo Inoro FM twendete me mũciĩ ũyũ asanti sana nĩ we wĩkinyĩtie kuo we ũgũkorwo ũgĩkinyia kuo Ngai akũrathime ona nĩtũgũkorwo tũgĩtukanĩrio nyĩmbo mwaki cia kĩgoco nĩ DJ Mark George asanti sana nawe ũraingĩra kũrĩa gwa star 272 star 1 hash kũtugaga nĩ maũndũ ma mbeca kũtugaga nĩ pesa iko nĩ gwa kwĩhotanĩra mbia ona ũtarĩ na credit thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũkũhota kũhihinya namba ĩno ya star 272 star 1 hash na ũhote gũkorwo ũkĩrũmĩrĩra prompt ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thimũ yaku warũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire ũkathakarĩrio mũtũrĩre waku ũkehotanĩra mbia tũkwĩraga kwarembesha maisha gũthũrimĩtwo wega mũno na gũkahetũkio gũkaheo marũa nĩ BCLB license number nĩ 199 Shesheni hakuwe nawe
Fafa orengene ndoka gukwira ni wega mwathani onjareire metha yaku Fafa mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Fafa orengene ndoka gukwira ni wega mwathani onjareire metha yaku Fafa mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Fafa orengene ndoka gukwira ni wega mwathani onjareire metha yaku Fafa mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Fafa ũtukũ wothe ukoretwo wĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩyebeneza ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Fafa ũtukũ wothe ukoretwo wĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩyebeneza Fafa orengene ndoka gukwira ni wega mwathani onjareire metha yaku Fafa mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga onjareire metha yaku Fafa mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Noro FM shesheni yaku we ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Fafa ũtukũ wothe wĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩyebeneza ngwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka Fafa ũtukũ wothe ũkoretwo wĩ ũteithio wakwa hau niĩ nginyĩte wĩyebeneza Fafa orengene ndoka gukwira ni wega mwathani onjareire metha yaku Fafa mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga Fafa orengene ndoka gukwira ni wega mwathani onjareire metha yaku Fafa mbere ya thũ ciakwa ikĩonaga na tukamenyithio mathaa wega nĩ Inoro FM rĩu arĩ thaa thita ĩna nuthu mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Thank you. Tugashokereria wega kuma kũrĩa mũciĩ wa Thika, tuko pamoja sana. Ni murata ogwetwo Mary ni aratu represent mwena ũcio mena Jerry. Jimmy kuma Kĩvĩrĩgwe arauga tuned. Nancy kũrĩa New York, hello. Sun City wa Matara ni ati New York. Kũu nĩ jirani, numa jirani. Ni arataboshie. Kũrĩa gwĩtagwo itũra. Ate do no ndĩcambithie njugĩte nĩ njũĩ matũra njuge New York nĩ itũra tondũ kũrĩa njikaraga kũrĩa Delview niĩ nĩ kũgeithia andũ erĩ Delview nĩ Thika me USA Kiama true story itarĩ kĩa Josk kũgeithia Pastor Isabella Gitau kũrĩa mwena wa Seattle ona one of my mentors egũtũruthu wa moyo nĩ njũĩ mwena ũcio ni acio ndĩcua me kũu ũguo a John ndĩ very sure kana ndakwĩra atĩrĩrĩ Macharia na ũthikĩrĩrie wega ĩno aigua ndauma haha rĩ nĩ kuo thiĩte kuo na ndege ya thaa 8 aca
guthina ya kindu kenda Oh, nigetha okay. nginye utuku. United States of Juja. Ati ukinye? Magaithio nĩ Bakito wa kũrĩa United Kingdom. Thank. Rĩu ndakĩrĩ na ũrwe mwena wa Oxford. Na rakiuga mũkoragwo mũrĩ kĩrathimo kũrĩ aingĩ. Na he rwĩmbo aretia. Bakito anasema waambie waimbe ile song yao. Rĩu Bakito nĩ nyingĩ. Rĩu ndirakĩmenya nĩ rũrĩkũ na o mũndũ akĩrĩ na nyĩmbo ciake. Tuko na song yetu sisi wote watatu. By the way. Ni amewaambia muimbe ile song. Tutaimba sahi. Bakito ni atia. Ucio ni mũndũ watuonire live TikTok Sunday. Tuna kigosho live. Turathi ikorwo TikTok kuma for. Tuinaga Sundays. Yeah. Thank you. Ni mũkũmũinĩra tukuina. Na arĩa othe maragĩtũthikĩrĩria. Mũgeithio ni Dr. Catherine ania mũgeithia mũno mũndũ gwĩtwo Richo Jenga ekũraira Kibagdad. Nĩma turauga ithuĩ tũtikũnoga gweterera ihinda rĩa Ngai. Tondũ ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega na kĩrathimo kĩa Ngai no kĩo kĩama na nĩkĩo gĩtũraga tene na tene. Gĩtainainagio no kana atĩa Jimmy. Haya. Thengiũ mũno Charles Njuguna. Kama KJ Wangere Tea Factory. Rũrũ nĩruo rwitũ tũrĩ atatũ. Alright. O mũndũ akoragwo ena verse yake. Twanjĩtie nani. Na chorus nĩ niĩ nyinaga. It's coming very soon on YouTube. Rĩrĩa ndona thũ ciroretie mĩgwe kũrĩ niĩ, ciharĩirie na mathara itairenda kũnina, ndamenya kahinya gakwa gatiendeithia, ndoraga igũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Rĩrĩa ndona thũ ciroretie mĩgwe kũrĩ niĩ, ciharĩirie na mathara itairenda kũnina, ndamenya kahinya gakwa gatiendeithia, ndoraga igũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Rĩame mwena witũ nĩngĩkũrĩa rĩame ngariũko, nĩngũkĩte maitho ta ndungata ya Elisha, ngona mbũtũ nene ya araika tũrangĩire, nĩmagũtire mũgwĩ wa thũ kũgacĩra. Rĩame mwena witũ nĩngĩkũrĩa rĩame ngariũko, nĩngũkĩte maitho ta ndungata ya Elisha, ngona mbũtũ nene ya araika tũrangĩire, nĩmagũtire mũgwĩ wa thũ kũgacĩra. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Ndirĩ hinya kana ũhoti wa kwĩrũĩrĩra, no nĩngwĩhokete Ngai we ũtahotagwo. Mbara cioka ndũragia maitho makwa igũrũ, ndagwĩtani ciokarũa na ũkahotana. Ndirĩ hinya kana ũhoti wa kwĩrũĩrĩra, no nĩngwĩhokete Ngai we ũtahotagwo. Mbara cioka ndũragia maitho makwa igũrũ, ndagwĩtani ciokarũa na ũkahotana. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩna wa igũrũ. Ũteithio wakwa
uteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Uteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Uteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Uteithio wakwa umaga kũrĩ Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ. Nĩgũka njokete gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makwa kamarũmbũiya. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Rĩrĩa ndokĩte gwaku no maithori, ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia. Mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ, ũkĩrũmbũyania na nĩũkĩndeithia. We Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ waiguire mũkayo wakwa ngĩrĩra, rĩrĩa ndagirĩkaga nĩ waiguire. We ũkĩiyũha mũno kũnyamũkĩra, nĩ watharire narua na mĩtũkĩ. We Ngai nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo no gũcirwo gũcokerera. Ngũgũteng'era ngatho hake na mĩromo ya kanua gaka gakwa. Mũndũĩrĩri ũrũĩte ũkahotana, nĩ guoko gwaku nĩkuo kũhotanĩire. Mũrũgamio waku ũrĩa kwerereka, wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya mako maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamio waku ũrĩa kwerereka, wacingimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri. Makinya mako maigĩte haraya, ngũgocagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Kĩhiga kĩa werũ kĩoimire maĩ, Aisiraeli makĩnyotokera. Karũtha njuka Musa kahũthĩka, maũndũ
no nginya mekeke murugamia wa kuria kwerereka washingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya gugocagire rwaro-ini rwiga murugamia wa kuria kwerereka washingimana ni utwika ngotheri makinya makoma igete haraya gugocagire rwaro-ini rwiga. Shesheni hakuhe nawe. Muciĩ wotũ binotana. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa ngeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ kĩrathimo gĩakwa nĩ ndĩgĩthogorete mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩka gotheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rũiga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩka gotheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rũiga. Muciĩ wotũ binotana. Niĩ ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwĩhokire ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwetereire tondũ wehokwo nĩ wĩhokekaga wangumbatũrĩra tha nĩ ndaigania mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩka gotheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rũiga mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩka gotheri makinya makwa maigĩte haraya ngũgocagĩre rwaro-inĩ rũiga. Mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega nĩ ũtũheire kĩambĩrĩria kĩega nĩ wĩkĩte wega ona rĩu twarĩkio wega nĩ wĩkĩte wega Ngai witũ wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega. Beatrice, yes. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa thita na ndagĩka 45 mathaa ũkĩmenyithio nĩaragucia mũno nĩguo ndonirio kũgucia ũguo uga na ihenya mũndũ ndaugaga na ihenya ndaugaga kaorai getha mũthikĩrĩria agakorwo akĩmenya wega kwĩ maĩtiche harĩa kana kaundu macarie kwenda kuga twire ni nguga wa Fausto atutongoria hau next ni ugutwira ndukariganirwo i alright ni thaa njega cia gukorwo tugikimenyithio ni mariko mari thiini wa mohoro ma githaa gia thaa 7 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Mujumbe wa guthukio mbunge-inĩ ya Nyandarua Beth Wahito gũkua kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara. Onjoria mwena wa Mombatha gũtarĩria wagagu wao ona mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio kiumia tũraingĩra. Na mũingĩ kũũrio ũrũnge thirikari mahĩtia na njĩra ya kũheana mendekithia ma tabarĩra cia ũkũria. Maya na mangĩ maingĩ nĩ thaa 7 ciahanda wega thĩinĩ wa mohoro kũrĩa gũkorwo ũgĩthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Inoro Muge Mutare. Asante sana kuria kwa 22989 kuria uratuma ndumiriri nguhi kuria Facebook live ni kuria uratwirorera aundu na gututhikiriria na kunyitanira na ithu thiini wa praise and worship muthenya wa umuthi. Ndirakena ni undu wa PK wa Msoku kuria huruma gwa chief arauga etundu na Joan Shike gwa asante sana. Thegi murata wito wetagwo wageshika fio Kalgar arauga ni manie mwathani ona nie ni ujikite wega na demo kenu turi hamwe muno murata wito tumukumia Yesu Kristo unene wa Yesu oroka etagwo mwarimu Jagon kuma kuria Kagira Kadara. Thank you praise and worship no akihara Kiganda turi hamwe muno onawe murata wito wetagwo Emma kuria mushi wa Munyuthika Helen Ignatius Joan Shikegwa asante sana dirago wa famko wasagana. Good morning Cristiano othe akuria Kabubu Catholic ugakiuga wedu gatiga kuga uri mwega gayo shone duro waje kugaia kurathime mauro Manchester wa Mountain View ona ni uragitwa mukira wega vio asante sana kuga mitabo locked timo wa duta we haria Ben Rose Motel umoja 3 Roger Wanyama Johnson waje kukuma theka munene Joseph kuga ni mani wega gaini oje kete wega ona wa mare iwa koria Kagalari happy birthday and Karaja hallelujah amen. God is good all the time and all the time good. God is good. Nikugereti riri nikugereti kwira John tutiriketie nikugereti kumwira nona kiarauga ni twahinga unachoma no gatho icio ancokia ri no njega no tukugite atiri no turicokia gatho Esther Konkara ni muini aranjira aigwa rwimbo rwiu twaina okira aranjira tutikageri kuma tutarikiti ni aramenya thati thiru thank you muno Esther Konkara munyamaruri yes ni twageithio. Thank you so much mwikari wa Korea Kiambu County na mudoria urehokera twana twaku atutware shukuru no mundu ucio rehokera gukuira indo ciaku no mundu ucio rehokera agutware kuma haha ginyagia haria hangi no ucio wihokaga gwakinya ni uhoro wigie ukui nikio tukureheire wigo kuria wina nderefa materefa marutaga wira na njira njega materefa mathurime wega materefa ehoke kuma undu-ini mothe mena wigiririki no ndu mwega ni ati kuria kwa wigo customers aito othe ni maraheo cashback na marathio thavari ciao wega na wigo na mundu agakinya o wega nigetha wigie na wigo thiini wa thimo yaku app ya wigo thiini wa thimo yaku igira kuria kwa Play Store igira kwa App Store tuma ritwa wigo kuri 20425 na utume ritwa wigo kuri 20425 ritwa wigo ni WEGO na uhote gukorwo ugikuwa na ushamba mahinda mothe tigaga kwa wigo ni let's go uga ni WEGO kuri 20425 we mwega na ni wagereire na gutire ungi uhana tawe ni wikite wega Ngai mwega we mwega na ni wagereire na gutire ungi uhana tawe ni wikite wega na ngatho ni undu wa moyo ni wikite wega na ninge thayo wa ngoro wekete wega Ngai ni mwega na ni wagereire na gutire ungi uhana tawe ni wekete wega we mwega ni mwega na ni wagereire na gutire ungi uhana tawe
wĩkĩte wega nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ nĩ wĩkĩte wega ririkana rĩa mena ruo baba ũmeke wega nĩ wĩkĩte wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega nĩ ũtũhete irio cia kũigana nĩ wĩkĩte wega karathima mĩgũnda itũ nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ wĩkĩte wega iriku rũgendo rũkirie gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru yeni mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia remi na kararia marakara matanakinya tweherie ngarari na ũremi gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa ngiri na ngiri cia honokio cikarĩte ithĩ cia ũnene cietereire tume mbara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria mwathani witũ hotanire nĩ wendo na gũkirĩrĩria gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho gocai gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho nĩ ũkũinaga chorus kau twambate na mwĩrĩ wa roho
koina by the ni ndire muini kiheo kiu ndihetwo kiheo kiu ni kianyu muriega nikwega muno kama Ngai ni mwega hindi ciothe Ngai ni mwega asanteni sana karibu sana GBN Egi wa Fausto asante wega wa mwathani witu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yogwatanira horo mutheru rikara na ithiru nikuciothe tena na tena amen tumana John Praise Waweru Josephat Masharia tumana Teacher Beatrice na Gordon mwena wa digital